mathaa manini thutha wa Nyoks kwanĩrĩra mĩtambo-inĩ atĩ nĩatiga wĩra, mũrata wake wa hakuhĩ nao ha former colleague Joy wa Macharia nĩatuonia ũrĩa mũthuri wake Carter akorwo akĩmwĩkĩra before ngũnengereria video ĩyo ya mwanya. Ĩtĩkĩra gũ turn on notification yaku no subscribe nĩguo hingo ciothe twa posti ugakorwo ũrĩ wa mbere gũkorwo gĩkinyĩrwo nĩ video citũ. On ndeto ĩgiĩ Queen Stacy, mũtumia wa kerĩ wa Muigai wa Njoroge ũrĩa gũtuĩkaga nĩerĩga gũtiganĩria kĩhiko kĩao, nĩakorwo akĩrekereria ciugo irorota her troubles in marriage na Muigai, ciugo ciatiga andũ na ciũria nyingĩ mũno. Stacy posted this video kũrĩa andĩkana auga men are opportunistic, they take advantage of situations, akĩrĩkĩrĩria na kuga in her next life she is coming back as a man, tondũ maũndũ nĩ maingĩ ahiki mahĩtũkagĩra moko-inĩ ma arũme, na arĩkĩrĩria gũkorwo akĩgwa na mĩtheko. Video yakorwo ĩkĩrehe mawoni ngũrani, kuona nĩ gũkoretwo na mĩario mĩingĩ mũno ĩkĩgiĩ we gũkorwo atiganĩirie kĩhiko kĩao na Muigai. Mĩario ĩronekana tarageria gũkorwo agĩtarĩria kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩtũmĩte makorwo magĩtigana. Carter akorwo agĩtigĩrĩra atĩ nĩegĩrĩra mũtumia wake Nyoks ihingo-inĩ cia kũrĩa Royal Media Services thutha wa Nyoks gũkorwo agĩtiga wĩra wake wa ũmemerekia after close to 20 years. Ciĩko ciatiga mashabik na gĩkeno kĩnene mũno. Wĩrorere video ĩyo ya Carter akĩigĩrĩra mũtumia wake Nyoks thutha wa gũgĩkorwo akĩiga iratũ ciake thĩ kũrĩa kwa Royal Media Services.